Ria na muthuri wewe Itagwo Stephen Mbugua. Stephen Mbugua ukuhiririo microphone muthuri ucio ngi nake. Gitagwo Kimani Karu. Twina Mbugua na Kimani. Etiguo? Inyo my brothers. Yeah. No mukuru. Ni my brother Kimani. Kimani? We ni we mukuru? No ni ngokearia. Mukwari riu ya tugwikari. Riu mundu ndire muragia kiuria agicokia. Aha. Ina ni ndona mutemere wa mutwe. Riu kihara kiu ni kia muci ucio. Ni muhana itikana no agacamarangi uyu ngiakaya gucamiririo. No ni gugithiaga uguo. Ni mwaga gutukia mwena uyu ringi kwa mubaba kana mami uguo. Karibuni sana guku ni kwa janjo. Ndagitari wa janjo akiri ni. Ni akoragwo umwe takanua. Riu ri karibuni sana. Mumite mwena uriku? Tumite Girigiri. Girigiri Itura ria Karunga. Karunga. Guku ni ndikuwi. Aha. Riu ri ni mwari na your sister. Your sister yetagwo atia? Etagwo Esther Nyokabi. Nyokabi. Nyokabi ri niwe wari mukuru we kana niwe wari munini gumukira? Esther Nyokabi niwe wari mukuru gwitu. Haya. Nyokabi ru ndenda gututhie tuhiayu tutematemete uguo. Niguo tucoka tuke haria. Nyokabi ni athire akihika. Nyokabi ni ahikire. Akihika ni ari na kana kana agirire ciana kuria? Ni ageire na kana. Ni ageire na kana kamwe. Acoka mathi ni ageire na ciana ingi igire. Koguo athi ahikire na kana? Ahikire na mwana. Kana gaka getagwo atia? Getagwo Wanjiru. Wanjiru. Turari uhoro wa mwaka uriku? Turari uhoro wa 1976. 1976. Koguo Wanjiru agithie kuhikwo nake ri ni ari mundu wina ta miaka ta igana iri kana ni akinyitie mwaka? Agithie kuhikwo nake ari kindu mieri iri. Mweri umwe na nuthu uguo. Riu Wanjiru ni mutumia? Of course. Riu ri agigithie gukihika ahikirio ni muthuri witagwo atia? Muthuri etagwo Samueli. Samueli. Ritwa riu ringi no muririkane? Ritwa riu ringi muru wa maitu ni akugweta riu ringi ndirari. Riu ringi ritagwo atia? Etagwo Samueli. Tutiakoretwo twiritwa riu ringi. Uguo mutiwe turugere ritwa ri Samueli. Alright. Riu ri nari mugikuyu? Ari mugikuyu. Wa kuma ku? Kuringana na uria ndirona ri uyu ni andu uria moyanaga. Makoyana uri utari ta itheru no nguhikie Ngai no nguhikie ni tuthi andu magathie utambite maundu macio manakorwo mekuo. Na no andu anini me maundu maingi noguo na mathie ri matiri ma gucokia meciria thutha na tondu twathie ri ndingiakiuga mundu uyu na ikoragwo tari itheru. Riu hau ni njui ni ha gukorwo hena gatithio kanini na challenge. Samueli uyu ri oimite ku? Tutiwe kureuma tondu ni gukoka itura ritu. Itura rianyu ni kuria kundu gugwitwo? Riu itura riu ria Karunga. Ni gukokire ku. Yari ndereba kana ari mundu wa muthemba gani tondu ndereba kaingi nicio cie mitugo iyo? Okite na njira ya kuhunjia. Tondu agicereire cousin yake riu iku itura ria gwitu. Riu agigikinya itura riu agigikinya riu kwa neighbor kuria agiukire akinyitwo ugeni. Ari muhunjia wa kanitha uriku? Wa Full Gospel. Muthuri ucio we wakihostire mwanake ucio. Riu kimwita mwanake ucio hinda riu niwe wakimuhostire. Riu tugikorwo twakiriganitie na muthuri ucio. Riu hau niho makimenyanira na mwari wa maitu. Na agithie nake? Riu ri athie nake ri na kana? Na kana. Ni egucoka mukonana?
Nĩ twacoka tuonana nake thutha mutheri marĩkia gũthiĩ rĩu nĩ acokia makinya na mũciĩ mũirĩtu wanyu muthuri nĩ acokia makinya na thutha Samuel no mũtumia my sister ndanacoka mũciĩ ndanauma acoka kuma mahika rĩu rĩ Samuel agĩcoka egũka kuga nĩwe wathire na mũirĩtu wanyu nĩ acoka rĩ mũciĩ na tondũ nĩ tũrakĩmũmenya na nĩ twamenyire nĩwe wakĩmũkua rĩ no gĩũka gũkĩmenyera aciari harĩ koguo gũkiuga nĩwe nĩ acoka na kwarĩ mwaka ũrĩkũ ũyũ nĩ aikarangire kuma mathiĩ rĩ nĩ maikara o kahinda nĩgetha rĩu acoke athiĩ gũka kuma ite rĩu 80s kuma ite rĩ alright nĩ acoka mũciĩ na Wanjiru nĩ acokire gũgagĩũka mũciĩ na rĩu rĩ nĩ mwoire ikinya rĩa kwenda gũkĩmenya mwana wanyu kũrĩa agĩthire I mean mũirĩtu wanyu kũrĩa agĩthire rĩu mũirĩtu ndoiga nyoka rĩu Esther nyoka nĩ your sister rĩu rĩ nĩ mwagĩcokire gũgenda gũkĩmenya nyoka kũrĩa akĩhikire rĩu ũrĩa mũmũkui tondũ tũtinamenya marora na kũrĩ na nĩ ta kũra mora rĩ tũtingĩahotire kũmũbuata koguo rĩu mwetereire nĩ arĩgĩũka nĩ mũgagĩikara rĩu twaikara twetereire nĩoimire ũkĩte ona rĩmwe nyoka witũ ndaumire ũkĩte ona rĩmwe nĩ gũcoka acoka kũrehwo thutha mũtheri mwaka ũrĩkũ mĩaka-inĩ ta ĩrĩkũ kuma 90s 1985 nĩguo kũrehwo nĩ agũka na ciana nĩ arehwo na ciana rĩu ingĩ igĩrĩ mwana ũmwe etagwo mwana ũcio ũmwe etagwo Nyambura ũcio etagwo Rea Nyambura agĩtuĩtwo rĩu mami na mwanake gagĩtwo Njoroge Nyambura na Njoroge nĩ acoka nacio na rĩu gũcoka gũkũ acokio rĩ nĩ gũcera kana nĩ ũrĩa mũndũ atuĩkaga nĩ gũteo ateo kana nĩ gwathiĩ atĩa rĩu kũringana na kwĩrwo rĩ amũrehi nĩ atumia magĩcerete hi mũciĩ ũcio makĩona mũirĩtu ũkĩhinyĩrĩrĩkĩte na mũirĩtu ũgĩthira we thutha wa gũkĩmũrora ũguo nĩ makĩendire kũmenya kwao nĩkũ rĩu acio nĩo mamũrehire na atumia maroiga mamũruta kũ mamũruta kwao itũra rĩrĩkũ kana nĩ hĩndĩ ĩno gwake na province kana tũtue nĩ county nĩ Kiambu kana nĩ Murang'a kana nĩ Nyĩrĩ mamũruta kũ ngwĩciria mũrũ wa maitũ nĩ egũcokia mamũrutĩte mwena ũrĩkũ mutumia ũcio rĩ mũndũ ũrĩa rĩu warĩ wahonjia mũndũ ũcio rĩ nĩ mũthee wakwa nyina wa Nyokabi rĩu nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ moiga mamũrutĩte nĩguo ndauga nĩ ithe wa Nyokabi rĩu nĩ kĩregera atĩ mauge ciugo icio ikiaga nĩ tondũ mũthuri ũcio nĩ mũkũrũ so ndoririe ciũria icio alright nĩ ndanyita haya rĩu rĩ na gĩkeno gĩa kuona mwarĩ kwa ndatindire akĩũria na harire arĩ nayo yarĩ njũru nena twana nacio tũhanaga atĩa twarĩ na afya njũru kana twarĩ tũtia na afya njega rĩu mũkĩrwo rĩu arehwo nĩ kũhinyĩrĩrio nĩ kũhũtaĩ kana nĩ mũrimũ nĩ mathĩna marĩa macemanagia na mũndũ ũkona mũndũ ũcio nĩ mũhũre nĩ thĩna rĩu akĩhũrwo nĩ thĩna ahũragwo nĩ thĩna nginya wa meciria agĩũka agĩkĩrehwo eherwo mũndũ ũyũ rĩ agĩkinya mũciĩ rĩ nĩ egũcokereria ndegũcokereria egũthiĩ athiĩte egũthiĩ rĩu athiĩte na agĩkua tondũ no igua rĩu arehwo itebae na to akĩhurũka na ite rĩu athire athiĩte koguo kaafia gake no gokire kahinyĩrĩrĩkĩire ndanahota kũrikaba no Nyambura na Njoroge mũgĩgĩtigĩrwo tũgĩtigĩrwo ciana ici Njoroge na Nyambura mekũ rĩu me mũciĩ na rĩu aya nĩ andũ agima acio nĩ andũ agima me itũra rĩa gwitũ no rĩu Wanjiru rĩ nĩwe sister ya Nyambura na Njoroge nĩwe rĩu tũtiũĩ kũrĩa rĩ nĩwe tũtoĩ kũrĩa rĩ we alright Chanda tũraria ũhoro wĩgiĩ mũtumia wahikĩtio na mũthuri wĩtagwo Samuel arĩ mũhunjia wa Full Gospel gũkĩrĩkana na athiĩte kũrĩa Girigiri Karũnga agĩcemania na mũirĩtu ũyũ wakĩrĩ na kana kamwe ka mĩeri ta 3 ndĩtiguo kana gaka getagwo Wanjiru mathiĩ kũrĩa mathire itũra rĩrĩa mathire nĩ mathire magĩtanahĩrwo na Nyambura na Njoroge
no kwĩ 1985 nĩ acokirio kũrĩa mũciĩ na acokio nĩ agĩcokire agĩkĩhurũka, acokirio na Nyambura na Njoroge, ahurũkire kĩndũ 90s na rĩu tũtiũĩ Wanjirũ kũrĩa athire. Wanjirũ we nĩwe tũretha, angĩkorwo baba wanyu etagwo Samueli, mamu wanyu etagwo Esther Nyokabi, nĩ mwarĩ na brother etagwo Njoroge na Nyambura, we nĩwe tũretha. Na wendenda wĩingĩre thĩinĩ wa thimũ yaku ũhũre *675#, ĩno ĩtagwo cheza sita, *675#. Rĩu wĩkĩre namba ciaku cia mũnyaka gatagatĩ ka 1 na 6 cingĩhana na kĩrĩa kũigĩrĩra gĩkũihũrwo maita na 5,000. Ũngĩigĩrĩra kĩbaũ ũgũkorwo na ciringi 100,000. Wendenda ũhũre *675#, maũndũ maku magĩikare makĩrĩ sawa. Alright, rĩu nĩguo rũgano rũkĩhana, na no nyenda angĩkorwo we wĩ hau na nĩ ũratũigua warĩ mũndũ waciarĩtwo nĩ Samuel, ũrĩa tũtarĩ kũmenya rĩtwa rĩu rĩngĩ, na mũtumia wĩtagwo Esther Nyokabi, nĩ mwaciaranĩirwo na brother etagwo Njoroge na Nyambura, na inyuĩ nĩ inyuĩ tũretha, we nĩwe tũretha. Alright, kana tiguo mũndũ gwĩtwo njĩrie wĩtagwo Mbogua na Kĩmani, tiguo? We nawe harĩa ũrĩngĩcokereria nĩguo ndenda gũkũhũrĩra thimũ, tondũ ndenda gũgũtũma thĩinĩ wa 787845 account name ũkũnyandĩkĩra Ndemwa K 787845 account name Ndemwa K, amount wĩkĩre 100, maũndũ maku magĩikara makĩrĩ chonjo. Tũgũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ mũndũ gwĩtwo Chalo. Rĩu rĩ mwaikara kĩanjĩrie na Kĩmani. Yes. Rĩu rĩ thutha wa gwĩka ũthuthuria rĩ, ũreke hutio ro hanini tu rĩ, mũthuthuria ũrĩa mũgĩkĩte ro hanini nĩ mũikarĩte mũkamenya mũndũ ũyũ wĩtwo Samueli rĩ nĩ toimĩte Kĩambu, itũũra rĩtagwo Gacarage, ĩgatũũra kau kangĩ getagwo rĩu Gacagi ketagwo karetwa kau nĩko Karora. No nyende ũkaririkane tondũ no gatũteithie. Koguo Samueli ũyũ wahikanirie kũrĩa Girigiri Karũnga, sorry, oimĩte mwena wa Kĩambu, nĩ Kĩambu Gacarage githĩ tiguo? Gacarage ĩno nĩ ya Kĩambu, nĩ ya Kĩambu. Nĩ ya Kĩambu. Na no nyende na agĩũka agĩtiga mũhiki kũu ndagĩcokire rĩngĩ. Ngwenda kweheria kiugo gũtiga, kana nĩ kũrehwo arehirwo nĩ mũtumia. Mũtumia ũrĩa wamũrehire agĩgĩcoka agĩthiĩ akiuga nĩ egũka na ndaigana gũcoka. Na githĩ no rĩu ona tondũ tũraiga tweherie kiugo kĩu rĩ, ndũkuona mũndũ ũyũ ũrĩa na korwo nowe rĩ, Kĩmani rĩ, uma na mũtumia na ciana, tũtiona nĩ gũkorwo nĩ wakĩoirwo nĩ atumia makĩmũtwara kwao. Wagĩkora hwainĩ ũkiumĩra wĩra rĩ, mũtumia ndarĩ kuo, ndũkuona nawe nĩ ũkĩagĩrĩirwo gũthiĩ ũkĩrora tondũ kũrĩa wakĩrutĩte rĩ, angĩkorwo biũ ti gũgĩte wagĩteaga rĩ, nĩ hakĩrĩ na kĩhoto gĩa gũthiĩ ũkĩrore mũndũ waku kũrĩa agĩthire, kana itiguo? Anyway, karĩtwo kau wakaririkana nĩ njũĩ Ngai nĩ agũgĩtũteithia. Rĩu rĩ tũgũkire haha nĩ tondũ wa twethe mũirĩtu ũyũ, na thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo nĩ gũkoragwo na andũ aingĩ o magĩũkaga magoka nao maretha andũ ao, rĩngĩ mwana ta ũyũ tarĩu tũngĩtũrĩa kũnyitithania na andũ ao aikĩte na gũkũ mũiga arethaga andũ ao, andũ ao kumbe me haha kange kwamba rĩa gĩcamba, wona rĩu rĩ yahe gũkorwo rĩngĩ rĩ ngĩaria ũguo we ũrathikĩrĩria yahe gũkorwo rĩngĩ wanoka gũkũ kwa njanjo na wetagwo Wanjirũ, agĩkorwo nĩwe wanoka gũkũ na rĩngĩ andũ anyu nĩ ũmethaga akuma kũrĩa Nyahururu Karũga, rĩu twĩnao gũkũ na ũndũ ũrĩa ngwamba gwĩka ũhoro tũgũthiĩ in phases. Mũndũ gwĩtwo Mbogua nĩ ngwenda gũkũnengera kanya warĩrie mũndũ gwĩtwo Wanjirũ, tondũ rĩu Wanjirũ rĩ nĩwe rĩu thakame ĩrĩa yanyu ĩtigarĩte mwena ũrĩa, na nĩ wega andũ mamenyane tondũ Wanjirũ rĩngĩ Wanjirũ nĩ arĩ mũndũ mũnene 19 icio, nĩ mũnene
agicoka ri tondu ni akihikire ri acoke ciari ciana ri acoka ningi icemanie na cia nyambura ri kana cia njoroge ningi woigua githogothanio kana macemanie na nyu ukaigua ati mureheirwo thoni wa andu anyu ri uhoro ucio ngithia atia ni thoni nyingi muno ndiru kireka indu kiarie na mundu gwitwo Wanjiru wa Nyokabi Wanjiru wa Nyokabi ni ndi mama wanyu wa kihinganda tukoretwo tugigwiciria na nitugwiciragia meciria-ini maitu na tukenda tukahoya Ngai ati no twende tugicemanie hamwe nawe riu no twende haria ukiri ukiumirie weyumirie ukio guku gwa Kameme nitugukorwo riu twakihota gukinyitithania hamwe nawe nitukwendete na aria maciaraini ni ithuothe na mami wanyu Esther Nyokabi othe ni makwendete ni ugikoragwo wi meciria-ini maitu na hindi ya twagicemania nitugwiciragia uguo haria hothe ungikorwo ri uratuigua kana uratwirorera ni wega uhote kwiyumiria na nitugugikena thengiu muno. Alright. Ucio ni mama wa Wanjiru, Mr. Mbogua, aria on behalf of the whole family. Yes. Na mundu gwitwo Kimani. Yes. Wera ni tukuruta hamwe na inyui na ithuĩ na kamuingi koyaga ki koyaga ndiri na kire marume niki nikega riure ko getie turema gitigĩturema koguo bwana Kimani gwenda wiyũmioro uguo niguo na ithuĩ no nyende uririkane karitwa kau niguo na ithuĩ tuhote kuhungura matura uri utangihota kuhungura na ithuĩ twike atia tuhungure tiguo he kaundu mungienda kuongerera riu kaundu ingienda kuongerera kanini no ugicokia ngatho ni undu wa Kameme no ihaha girigiri niwe tumite tukorwo tukinyitithanio hamwe na ni maturutire wira mwega asante na ni matumite tugikinya nginya ha tugikinyite hau ni hega na ni turagicokia ngatho muno riu ngatho icio ni twaciamukira riu tukuga ri hindi wengi ni njui ni tugakorwo twikinya makinya maigana na mbere niguo Ngai mbere maundu mothe ni meguthii wega. Kimani mama wa Wanjiru we he kaundu ungienda kuongerera uhoro wigie wira riu tiga gucokia ngatho hena ga point kanga waririkana ri unjaririe nitiguo thank you so very much Ngai amurathime mwacoka kuria karunga mungeithanirie thank you twakena muno kuko hana atia ni kuroira ura maitu ni umite na karunga ni kwega ni kuroira irio ni njega koguo ni tukugetha Ngai endere thank you God bless you thank you very much eno ni tabarira ya njanjo muno ni ukumoni uria mekuma muthii mwena uria angi we no ngari niguo tumenya ni atia na tukwaragia uhoro wigie muiritu wetagwo Wanjiru wahikirwo na mamu wao miaka-ini ya 76 na gathire ga 3 months na mundu uyu onake riu ndigwiciria ari muhunjia gwiciria yari yuthi iria ciumiragia getu ati ni muhunjia tondu ndigona uria muhunjia angithia hunjia handu na hindi uhoro wa kuhunjio na kihonoko kiari very strict hindi yo 1970s acoke oe mutumia na kana athie nake handu hau atiroka no andu akuria gacarage ni kware muthuri wetagwo Samueli riu ndikani agituire ni ahikitie muiritu waimite kuria karunga wetagwo Esther Nyokabi na mucokirie 1985 muhinyiririku muno na ni aciarite Nyambura na Njoroge na ni ari na kairitu getagwo Wanjiru we niwe turetha all right mundu gwitwo mso ndehera andu aciangi tuthioro wega Rogwitwo Rafael Munge ni ndakuona all right wajira muthe ni Kameme TV Mogithi Night Jikoni Hotel Nakuru Johnny Njagi ni yoroka na Slim wa Muthoni atũragia thinema na umugeithie Slim wa Muthoni na akobe na gabisa gake undumire na ari mundu muraihu muno Slim wa Muthoni na keno one man guitar all right thank you mudo gwetwo Munge wa People Daily riu
Jambo. Mzuri. Yes. Wewe witagwo? Ana wairimu. Ana wairimu. Ana wairimu kuma ku? Jafini. Kuma Jabini. Jafini ko hana atia? Ni kwega biũ. Kwĩna heho kana nĩ mbura kana nĩ riũa? Kwĩna heho no ti nyingĩ. Nĩ kũroira? Gũtiĩrĩga mbura yuraga kanini kanini. Mũhandĩte kĩ kũu? Hĩndĩ andũ maragetha waru. Mũcoke mũgethe kĩ kĩngĩ? Mũtihandaga mbembe kũu? Nĩ ihandagwo no cithiaga mwaka mũgima. Mwaka mũgima. Alright, karibu sana gũkũ kwa Njanjo. Rĩu gũkũ ũretha rĩu. Ũikaraga o Jabini? Jabini Karomboithi. Karomboithi. Rĩu gũkũ ũretha ũ? Ndetha mami witũ. Mamu wanyu. Haya. Mamu wanyu etagwo atĩa? Eunice Wafura. Wafura. Wafura ũyũ rĩ? Baba wanyu nake? Baba witũ aikaraga Gĩtare. Etagwo ũ? George Mitambo. George Mitambo. Mitambo ĩno nĩ ya Gĩkũyũ kana nĩ mĩtambo yaku? Nĩ Mũganda. Okay. No nĩ ũĩ harĩa akoragwo? Ndiũĩ tondũ matigania na mami witũ 98. Mami witũ athiĩ rĩu agĩtũtigĩra baba. Mĩtambo ĩno? Atũtigĩra baba rĩu baba witũ ũrĩa wamwandĩkĩte rĩ, mwarĩ wa nyina aikaraga Gĩtare. Rĩu nĩwe niĩ ngĩcaria namba ciake ngĩmũhũrĩra. Ngĩmwĩra okorwo nĩ aiguaga baba witũ akoragwo Gĩtare no abatare mũno kũmuona. Nĩguo twamũcaririe tũkĩmũcari na thimũ na nĩonekire arokire last year. Mweri wa 10. Okay. Haya. Mũndũ aranjĩra atĩ thauti ĩ thĩ ndigwĩciria nĩ ithuĩ no anga mwena ũrĩa ũngĩ wa mĩtambo. Rĩu rĩ, ndĩraigua ũkĩaria Gĩkũyũ. We Gĩkũyũ ũkĩmenyeire Jabini? Gĩkũyũ ndĩkĩmenyeire baba witũ rĩu mami witũ athiĩ atũtigĩra baba rĩ. Baba witũ nake baba o nĩ akuire na agĩthiĩ Uganda. Athiĩ Uganda uma mathiko rĩ. Ndacokire rĩu na mandĩkĩtwo Limuru, maikaraga Limuru itũra rĩtagwo Kĩnyogori. Rĩu auma mathiko tondũ mami witũ nĩ athire, baba witũ nake agĩthiĩ mathiko mathika baba wao rĩ. Ndacokire rĩu na Limuru athire Gĩtare. Rĩu mĩaka ĩyo yothe nĩkuo atũrĩte. Aya. No kũguo nĩ ũmũĩ na nĩ mwana akĩaranĩria? Kuonana nĩ tũraranĩirie last year. Alright. Kũguo mũndũ tũretha nĩ Eunice Wafula. Eunice Wafula oimĩte kũ? Njiguaga aumĩte itũra rĩtagwo Bungoma. Tondũ ona ngĩcari baba no ndamũcaragia tondũ wĩta mũndũ no ũgĩbatare aciari. Na ndamũria kwa mami witũ anjĩrire mũrata ũrĩa warĩ wa kwa mami nĩ akuire, koguo ndangĩhe direction ya kwa mami na ndaumĩte athiĩte kuo. Koguo nĩ Bungoma? Na nĩ Bungoma ngwĩciria nĩ Ithira County? Nĩ county. Ũguo Bungoma nĩyo kũndũ kũnene. Rĩu rĩ tũretha mũndũ gwĩtwo Eunice Wafula. Rĩu Wafula rĩu nĩ ũgũthiĩ agĩthire? Kana akorwo rĩngĩ arĩ o gũkũ o mawĩra-inĩ? Ndingĩmenya no ndaikia maitho na mbere nĩ nyona he my brother tũkoragwo nake akoragwo Nyambarĩ. No twĩkaraga tũtenganĩte tondũ one ndendaga maũndũ makwa ndendaga. Rĩu nĩ nyonaga nĩ harĩ ciana ciarĩ mbere yake hihi mami agĩthire nacio no korwo ndingĩririkana marĩtwa. Brother mũrega kwanĩria nake nĩkĩ? Nĩ twaranagĩria nake. No ndendaga ndeto nyingĩ? Ndendaga tondũ ona hwaĩ ndamwĩra nĩ ndĩroka aranjĩria njĩke kwenda gwakwa we ndarĩ na mũrigo ũcio. No nĩ monanaga na baba wanyu? My brother? Hĩndĩ ĩyo baba witũ oka tondũ okĩte kwa my cousin kĩrĩa Furaĩ rĩ. Oka my brother ndokire kũgeithia baba witũ. No rĩu my cousin ũcio wĩikaraga Furaĩ mũrũ wa nyina nĩ arakuĩte na my brother yakwa nĩ monanire na baba kũu. Alright, koguo tũretha mamu wanyu rĩu Eunice Wafula. Rĩrĩa ũrĩ oro hau rĩu we wĩikaraga Jabini rĩu na maũndũ maku mothe? Njikaraga Jabini. Nĩ wagĩire twana? Nĩ wahikire? Nĩ ndahikĩte ngiuma. Na ahikĩtio no Mũgĩkũyũ kana? Ndahikĩtio nĩ Mũgĩkũyũ. Na ndĩna ciana 3. Na ũmwe nĩ special. Na rĩu niĩ ta rĩu harĩa njikaraga thaa ici mũgũnda ũcio
nĩ ũrendio ndĩraheirwo notithi ndĩrerwo ndaheo mweri ũmwe thame na rĩu nginya mĩkomborere ya nyũmba no thĩna na no nĩ nguaga mũrigo wa ciana ciakwa rĩu ndĩrarigwo ngũrora kuga mũthuri nake wagĩciarire ciana icio mũthuri athire Naikuru no rĩu nĩ ahikanirie kwao nĩkũ kwa mũthuri mũciari wake ikaraga Ndũnyũ Njerũ no rĩu gakaga ndahikĩte na my first born ngĩciarĩra mũthuri ũcio second born na rĩu gakaga thutha tika mũthuri reke njuge ndĩna ciana ithatũ no nĩ see the difference rĩu hau no hanyitane hanini aya no rĩu tũgwĩka twambe twethe rĩu mamu wanyu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũgĩũka nĩ tũkamenya ũrĩa tũgeka githĩ tiguo ndĩrawarĩrie your mother Eunice Wafula umwĩre we wĩ gũkũ ũyũ I think ũkwaria Gĩthweri nĩtiguo tondũ rĩu ũyũ rĩ ndigwĩcia nĩ Gĩkũyũ twaria Gĩthweri aria Gĩthweri ũkũmũ address na Gĩthweri umwĩre sasa mimi mama Eunice Wafula mimi ni mtoto wako wĩte tamba ngũrie Hana Wairimu warutire kwe rĩtwa Hana Wairimu ndarutire ũrĩa wandĩkĩte baba witũ rĩ mũirĩtu wa mwarĩ wa nyina nĩwe wanderire koguo na nao maheire ibandĩ nĩo maheire rĩu reke ngĩkũrie mamu wanyu agũtigĩte wĩtagwo atĩa Baby na Fioka Baby na Fioka Baby na Fioka Baby rĩu ya baby ya kana rĩu rĩtwa rĩa gũbatithio nĩguo manjitaga na Fioka okay okũmũ address wewe Baby na Fioka nĩtiguo tondũ wamwĩra Wairimu rĩ ndekũmenya nĩ mwana wake alright kengũhe ndagĩka igĩrĩ nenda wambĩrĩrie mwĩre mimi mam Eunice Wafula niko hapa Kameme na kutafuta wewe mimi ni mtoto wako Baby na Fioka Muthoni gazifu kai guthiete ateta mole wa ithaitũ arehura manake nĩkũnyitana aya he andũ marehaga gazifu gũkũ cia njanjo na ngũigua rĩu ndĩrona ta ciĩthiru mũndũ gwĩtwo George Kagima na ũngĩ he mũndũ ũngĩ haya alright kamũiria mole wa ithaitũ ambĩte gwĩka atĩ na ndenda we wĩbange na rua narua ngĩũka nawe ũyũ agĩetha mamu wana yokorwo ũgĩetha na kĩng'otore gĩaku rĩrĩa ũgũtũma thĩinĩ wa paybill number nĩyo 787845 account name Ndemwakei amount 100 787845 account name Ndemwakei alright gũtirĩ ona kamwe ndiũcarie ona kamwe ro ũguo alright mũrũ gwĩtwo nyina wa Gathoni Waihũro nĩ wa kũrĩa VTC Church chairman Kariandusi Holy Spirit Catholic Church mũgeithĩke mũno Kanyawa Villagers asanteni sana family ya Mwaka wa Salga Maina wa Jogo bodaboda cia harĩa Jogo asanteni sana Bishop Hotel Jogo thank you waitwara mũrathima na amwĩke wega Baby na Fioka wethe na ndĩrenda rĩu address mamu nĩ njũĩ wĩna rugero ingĩ tondũ nginya ndũĩ ũkarigwo maũndũ maya magũtindĩka kona korwo wĩna mamu wanyu at least he mũndũ ũngĩhota kwĩra githĩ tiguo ndĩra warĩrie mamu wanyu aya mamangu pahali ulipo Eunice Kafura niko kwa Kameme nimekuja kukutafuta ukiwa kama mamangu tafadhali pahali ulipo namwambia wewe unaitwa Baby na Fioka mimi ni mtoto mwenye uliwacha alikuwa anaitwa Baby na Fioka niko hapa kwa ajili yako tafadhali kama unanisikia kuja tu maisha imenilemea hata kijana mwenye niko naye sijui nitafanya nini mimi ndio ninajitegemea mwenyewe hata maisha imenikuwa ngumu ndiwe gweka hata kile gakosi na nitenda alright na kina mwana wikatito
ndiramenya kuria kumurutira bindi athomaga ku thomagĩra mũcibaũ mũcibaũ nĩ ya thirikari amaingatagwo thukuru maigatagwo haya twina mũirĩtu ũyũ na nongari nĩ kuma na mũirĩtu ũyũ na wĩna namba yaku we na bioka wĩna namba yaku ya thimũ nawe koguo werĩ mũtu wa mũthenya rũciũ rĩ ana wiki wengere ũnyandĩkĩra haha ũguo nyandĩkĩra thimũ yaku na kuna mama tunatafuta anaitwa Eunice Wafula natuko Eunice Wafula ambao ulikuwa umeolewa na George Mitambo kutoka Uganda ukazaa mtoto kwa jina Baby na Fioka. Baby na Fioka tuko na yeye hapa Kameme na wewe Eunice Wafula ni Nafula kani Nafula? Wafula. Ni 260 193. Haya. Kama wewe unatusikia mahali popote pale ambapo upo na inasemekana ya kwamba your county of origin ni Bungoma, naweza wasiliana nasi. Haya. Lewe abaume tugigweta hindi wengi ni tugabangana githitugo. All right. Ngai akurathime na agwike wega na kwaramirie mihaka. Koguo mutu waku wa wiki ĩno tukwamba gwĩka atĩrĩrĩ 260 193. Aya nĩ tũgũbangana sawa. Okay, ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Baby na Fioka no rĩu agĩtagwo Hana Wairimũ na no igua biũ araria kĩrĩa araria gĩthweri gĩa Gĩkũyũ ndikana wanyita ũguo mũthoni kũringanaga language ya mũndũ ĩkaga ĩringanaga na rĩrĩ na andũ arĩa mũraikarania nao na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũcoka agĩtũteithie. Alright, na he mũirĩtu twarehete haha mũirĩtu special na mũndũ gwĩtwo mũirĩtu special na mũndũ gwĩtwo alright. Na thukuru ya andũ ya special ni nguona nĩkĩo andũ ciana ihingagĩrwo nyũmba tondũ it is damn expensive na tutiahotire gũkorwo ndioni atĩa gwagĩthire ndiĩka nĩ andũ marĩ na ini tutiahotire gũkorwo tukiona mbeca cia kũmũcokia tamu ĩno no nyendewe utahotire gũikia kĩndũ hena 0729 414 310 0729 414 310. Mũirĩtu ũyũ kana mwana ũcio special no ũyũ ũngĩ nake tũmwe roro handũ ũyũ gwĩtwo mũthomi handũ angĩhota gwĩka atĩ gũthiĩ gũthoma music na maũndũ macio mangĩ akĩendaga etagwo atĩa mũthomi etagwo atĩa course ekaga haya aenda gũtuĩka HR. Haya wewe ndenda gũkũne namba 0729 414 310 0729 414 310 wekire kĩrĩa ũngĩkĩra twambe at least mwana ũcio tũrĩkie mwaka ũyũ akorwo ahota kwĩkĩra maũndũ ta rĩu thaa ici nĩ ahota gwĩtwara bata gĩtĩtiguo na maũndũ maigana ũna. Alright, na ndĩna ageni angĩ nao moka. Hamjambo. Hatujambo. Ũhoro wanyu? Mwega biũ. Mwĩ sawa? Twĩ sawa. Enda mũndũ mũhorere oro hau oro ũguo. Aya. Ndĩramenyithio kũrĩa Mũrang'a mĩtambo ĩna ini na nĩ njũĩ nĩ gũgĩthondekwo. Alright. Mũndũ wa kũrĩa Nyakĩhai mũgera wa Nyakĩhai tamenyithie kana mĩtambo nĩ yagĩrire. Alright, but in the meantime wambe ũririkane ndĩra kwamba gũkũmunda kĩng'otore gĩaku 350,000 Kenya shillings na mũndũ ũgwĩtwo
Albert Jogona ucio ne riu ciake riu cie thimu-ini mundu ugwitwo John Gige onake ciake ni nyingi riu mundu ugwitwo Mary Wamboi Thuku we ciaku ni nyingi riu 350,000 Kenya shillings mundu ugwitwo Lydia Mukami congratulations riu tutigetie andu atatu a 350 na angi eri a ciringi 400,000 Ndaya gutuma thiini wa paybill number neo 787845 account name okunyandikira demo ke 787845 Beure inyo murega wewe witagwo Caroline Nguhi Gatimu Caroline we mwene horo all right Caroline Nguhi Gatimu kuma ko kuma Murang'a aya riu ri ta njira nu retha turetha mamu itu mami wanyu mamu wanyu wetagwo atia Catherine Karemi Kinya Catherine Karemi Kinya wathire atia tutiure uyu gwa mwenake nu ni sister yako sister ya Caroline we mwega Nukwega. mwena Caroline no mukuru no mukuru ni Karo no we murathime tiguo ngwiciria nikio uronania kuonanagia ta riwe kau ni gakaigana ni ka mbere we Karo we ni wekiri ati ni ndinao tuigana tatatu ni urakimumiriria wakimwira atiga gukimaka ndiramumiriria kamwe ya umi alright uri baba wanyu ri etagwo atia Edward Gatimu Muciri Muciri kuma Murang'a nitiguo mamu wanyu ri oimite itura riaku ya Meru kana ni Meru kwirikanaga ni handu hetagwo Kanyeki-ini Meru kana no Meru Embu Kirinya Meru Kanyeki-ini ni hari ciana thire nacio asa twari ithueri athire wika nga andu a Meru na aria ni njui mundu andu a Meru ni mekwonjariria Talis ni njui DJ Talis ni njui Meru ndurigitwo ta njira kana ni kuri kundu gwitagwo Kanyeki-ini mundu ranjira kuu ni Meru ta njira ka gwi kundu gwitagwo Kanyeki-ini aya Kanyeki-ini na athire muigana atia athire 204 ni ndina miaka 5 204 nake your sister ari na miaka 2 kogo uyu atwetwo kwa mamu itu kwa mamu wanyu okay ni kwetania mahitanirie na baba wanyu of course niguo ni kwitania akirakara agithii na ndanacoka na ngwenda gukumenyithia atiriri ndukamukue na uritu andu a Meru ri mutumia atua kura ri ndakuaga ciana twe hamwe uguo mutikamukue na uritu ona andu a Baruya ri matua kura ri matikaga ki ciana okoima wega thirangi uthiite ro uguo hari hangi wathie wahika we kuhika we wika riu koguo ni gukihana no ni njui ni mugikurite oro wega mathina andu ni macemanagia namo hapa na pale no cha muhimu bora uhai ni muretha mamu wanyu mundu ugwitwo Catherine Karemi Kinya alafu wahikari necenjirie ritwa kiita Muthoni guko kwanyu birth certificate citu ciandikitwo Catherine Muthoni Kinya alright Kinya ngwiciria ni baba wao ni mamu wao tondu sister yako etagwo Kinya uyu alright na ndenda kurora kana andu a Meru andu aria moyo horo wigi na ku Meru kana ni kuri kundu gwitagwo Kanyeki-ini
haya nĩ nderwo ukitoka Igoji rĩu hau nĩho hetagwo Kanyeki-inĩ. Haya mũndũ ũyũ gwĩtagwo DJ Tanis ũrĩa wa thoko ya kĩrĩa rĩ nĩ gũkoma akomire kana nĩkĩ? Haya nĩ njũĩ twaima Igoji tũthiaga Kanyeki-inĩ. Andũ a kũrĩa Kanyeki-inĩ nĩ ndamũgeithia mũno na ta makandũ a Meru rĩu nĩ tũnyitanagĩra mũno na tabarĩra ya njanjo. Nĩ harĩ mũtumia wĩtagwo Catherine Karemi Kinya no oka gũkũ Mũrang'a etire Catherine Muthoni Kinya na ahikĩtio nĩ mũthuri ũgwĩtwo babanyũta bata Edward Gatimu Muciri. Gatimu Muciri. Andũ a kũrĩa Kanyeki-inĩ Meru nĩ inyuĩ ngwarĩria. Nĩ harĩ mũtumia wĩtagwo Catherine Karemi Kinya no nyende ũnjarĩrie nguonie ciana ciaku kũrĩa irĩ. Mũikaraga kũ inyuĩ? O gũkũ mĩethere-inĩ ya nĩ mwaimire gĩcagi? Njikaraga Naikuru. Wewe ũikaraga Naikuru. Nake ũyũ Kinya aimaga aikaraga kũ? Oya mucii. Okay. Koguo angĩkorwo rĩngĩ mũndũ ũgwĩtwo Catherine Karemi Kinya nĩ ũranjigua kana family ya Catherine Karemi Kinya kũrĩa Meru Kanyeki-inĩ nĩ mũranjigua twĩna ciana cia Karemi wanyu twĩna cio gũkũ ahikĩtio nĩ Edward Gatimu. Edward nĩ athiĩte kwao? Acona ndoĩ nĩ kũ. O nĩ ũrĩa andũ macemanagia? We haya rĩu rĩ gĩtũmi kĩa mwĩciria gwetha mamu wanyu nĩkĩ? No twende mũno kũmũmenya tondũ tũtimũĩ. Tarĩu tondũ rĩngĩ nĩ ũrĩ cia kairĩtu mũtwe na rĩu watua mũndũ nginya ũtoĩ githĩ tiguo no ũmenye mama wanyu githĩ tiguo? Kinya rĩu we nĩ wahikire? Aca. No ũrĩa rĩngĩ gũgĩthiaga oro ũguo ndũkamake no kada ĩho ĩrĩa nyene mawĩra maya ĩroiga atĩa? Kana nĩ ĩgĩrĩte thimũ gatege? Aca. Airplane mode? Aca. Ndũkamake mathiaga ũguo maica ngwĩra nĩ kũgeria wahota kuona ũguo rĩngĩ mwaikarania nĩ tiguo? Koguo we ũgĩe na mwĩhoko na ũkoiga my husband nĩ tiguo maũndũ marĩa matarĩ ho mũndũ eragia ta meho nginya magatuĩka my husband. Nĩ ũrerirwo nĩ gategwo kana nĩ kamũthĩ? Aca. Ndũrĩ ũrekwo scan reke koima nĩ kana nĩ tiguo nĩ tũgagatua rĩtwa ndũgatinde ũkĩũria nĩ karĩkũ. Rĩu rĩ na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũteithia mamu wanyu tũkũmuona na ũgũcemania mwaka ũyũ reke ngwĩre ũgũcemania na kĩama gĩakwa na mamu wanyu na kĩama gĩa gwĩtwo mami ũkora nĩ Ngai na kwĩma kĩama gĩa gwĩtwo wife rĩu Ngai nĩ Amen. Nĩkĩ mũrareka Ngai mũrona Ngai hatarĩ na ũtheri? Aca no ũtheri. We Karwe nĩ wahikire? Koguo kũu Naikuru nĩ kwa mzae? Koguo mũmĩrĩrie mwĩre rĩu ũkamwĩraga ũrĩa mũthee endaga ithuĩ athuri tũtiendaga gũtinda tũkĩũrio tu maku Ngai kĩ wĩkũ nĩ kũu gũtarĩ na eko atĩ kũu nĩ kũu kwĩna eko Ngai gũtinda ũgĩthitũrwo ũkoiga atĩrĩ na rĩu rĩ reke inde mwĩre athuri matiendaga athuri tondũ twombĩtwo na tũgaikarania na nyamũ rĩ kĩndũ na rĩrĩa wonaga nyamũ itiendaga nĩũka nĩũrona njenga mwathiĩ mwambĩria kũndũ settlement nyamũ no kũra ciũraga nĩ tondũ wa ngũi gatũrwo gũtinda mũkĩhũra marebe nyamũ itiendaga inegene mũndũrũme hana ombĩtwo ta nyamũ ndendaga inegene gũtinda kwanja ũkĩmũthitũra ukimuragia ati ukimura ati na warĩkia kũrĩa he kaũndũ ngwendaga twarie rĩu kwanja ũngĩenda mũndũrũme arĩ irio icio thanda ĩmwe irio icio cinine mathaa merĩ mwĩre ati he kaũndũ ngwendaga twarie kana ũmwe bafu ati warĩkia gwĩthamba ati nĩ he kaũndũ ngwendaga twarie no aikare bafu mathaa merĩ rĩu mũthuri endaga gũtwara oro kahora na cioneka ing'otore ũgagĩciamũkĩra na rĩrĩa hatakĩrĩ rĩu ũgagĩikara oro ũguo koguo inyuĩ mũrenda kũgĩa rĩu andũ mĩciĩ mũthuri ndendaga gũtinda akĩũrio kũrĩa uma mũno kana wĩkũ nĩ gũkũ ta gũkona mũthuri akiuga atĩ na twĩna manyarĩ taria nake ũngĩkaigua mũndũrũme akwĩra ũguo ti akuoya thimũ teyo reke acovu maũndũ make
akunengera thimu wĩre mũtumia wake atĩ kũrĩ mũrĩo nĩ ti ũru talo. Yes, na njĩra nguhĩ ngwenda, but ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, ona ũkĩaga kũũrio be responsible. Hau nĩtwanyitana. Na ya advice yo ndiramĩrĩhio mũthĩ, no nĩ yumaga kĩndũ kuma 100 ũguo advice yo. No mũthĩ ndaheana free of charge kũrĩ arĩa marandĩrorera na arĩa marathikĩrĩria. Rĩu tũka harĩ Kinya na sister yake. Rĩu we Caroline ndenda warĩrie mamu wanyu. Na ndona kũndũ Kanyeki-inĩ rĩ, nĩ ndĩrona andũ nĩ maramenya nĩ kũ. Na nĩ ndona ngĩarĩrio nĩ andũ. Yes. Tarĩu tarĩria mamu wanyu rĩrĩa umwĩre at least we introduce mwĩre niĩ mwana waku wa mbere ũrĩa watigire kũrĩa kwa mũndũ gwĩtwo Gatimũ na njĩtagwo Caroline. Etagwo Caroline Nguhĩ Gatimũ. No ũmũgweta marĩtwa gĩtĩtiguo. All right, thank you. Catherine Karemi Kinya nĩ niĩ mwana waku Caroline Nguhĩ Gatimũ arĩa watũtigĩire baba witũ kũrĩa Mũrang'a tũkĩte gwa Kameme gũgwetha harĩa ũrĩ ma okorwo nĩ ũratuona kana nĩ ũratũthikĩrĩria wĩyumĩrie tu ũke tũmenyane na kũngĩkorwo ndũngĩcoka mũciĩ no wethane na Maniari na ũke gwa Kameme ena page Maniari original no arie nake ku inbox. Exactly. Ndona nĩ ũĩ. Ĩni. Na mũndũ gwĩtwo Kinya tarĩria mũkũrũ umwĩre rĩu kwanja nginya thaa ici wĩ chonjo agũtigire wĩ kana kanini na nginya nĩ ũrenda gwĩtwo mami nĩtiguo. Ĩni. Catherine Muthoni Kinya. Kana mwĩte Catherine Karemi Kinya. Nĩ niĩ Susan Kinya ũrĩa watigire Kandara Mũrang'a wĩyumĩrie tũrenda gũkuona. Mwĩre nĩ ũmwendete oro ũguo na gũtirĩ ciũria mũkorania. Tũmwendete mũno. Nĩ ũke tũmenyane. Kinya ta mwĩre ũguo. Tũkwendete mũno. Nĩtiguo. Ngwenda mwĩyũmĩrie na mũgĩe na wĩtĩkio atĩ Ngai nĩwe gũtũma tuonane na mũndũ ũgwĩtwo Karemi. Arabu tuona gabica gake. Ĩni mũngĩkĩnengerie gĩtowero. Gĩtowero nĩ ũyũ. Na nĩ kanini mũno. Nĩ kega. Gĩtowero he ũndũ agekaga akaihũra TV-inĩ. Nĩ mũiguaga gĩtowero? Nĩ ũyũ. Alright, ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na tũthiĩte oro wega Chalo no nyende ũnjikie mwena ũyũ ũngĩ. Tũretha mũndũ ũgwĩtwo Catherine Karemi Kinya wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Meru Kanyeki-inĩ wahĩtũka Igonji. Nderwo nĩguo nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo ũguo. But in the meantime ndĩrenda kwamba gũbanga na narua thĩinĩ wa kĩondo kĩa mbeca thĩinĩ wa 7845 account name andĩka Mwakei amount wĩkĩra 100 rĩu tũrathakĩra rĩu 350,000 Kenya shillings cia mũndũ ũmwe ici tigare 400,000 harĩ andũ erĩ. Tondũ mũndũ ũgwĩtwo Nancy Muthoni cia rĩu nĩ ahutia 450,000 rĩu twatigia rĩu andũ erĩ a 400,000 400,000 Kenya shillings rĩigana rĩa kũhe 7845 rĩu rĩ mbica nĩ njũĩ nĩ gũka ũrenda mwĩke ũguo mume nĩ mũkuoni ũrĩa mũkuma hau nĩ gĩtowero na rĩu mũgĩe na wĩtĩkio na atĩ mamu wanyu tũkũmuona githĩ tiguo. Haya. Thank you. Kinya. Karoka rĩ? Ke hakuhĩ. Haya, rĩu ngwenda mũthiĩ mumĩrĩte ũguo. Haya, na ũgeithie cari ũcio etagwo ũũ? Kinya. Etagwo tũmũtambũre. Etagwo nderwo nyambe ndigana. Okay, ndĩrenda mbica rĩu harũrũke mbica ya mũtumia ũcio wa kuma kũrĩa Meru Kanyeki-inĩ Caroline Catherine Karemi Kinya nĩyo njetereire oro rĩu. Nĩ harũrũkĩrio mbica ĩyo ya Catherine Karemi Kinya narua. Njetereire mbica ĩyo ĩkĩharũrũkio.
and in the meantime wenda wĩbangage na ihenya narua na mbeca tondũ rĩu ndio wa kũheana ing'otore ndĩra woigana rĩa kũrĩkĩra thĩinĩ wa 78 ũmenye rĩu tũrathakĩra ciringi 400 harĩ andũ erĩ no ririkane bonus cirĩ ho ĩyo nĩyo mbica ya mũtumia wĩtagwo Catherine Karemi Kinya andũ a Meru mũtumia ũcio nĩ njũĩ nĩ mũmũĩ ahikĩte Mũrang'a ahikĩtio nĩ Gatimũ agĩciara ciana igĩrĩ aciarire mũirĩtu wĩtagwo Nguhĩ na ũngĩ ũretwo Kinya. Alright, ũcio nĩwe tũretha mũndũ gwĩtwo gĩtwaro. Thank you tamakarĩre ũtaingĩrio nĩ mũcukani ũkorwo wĩ mwanake mwega mũno piũ ona rĩu mbica ũrĩa iroka nĩ gũka alright kĩhorere oro ũguo ahorera oro ũguo na nĩ mũndũ ũgwĩtwo nyina wa Chalo, mama Chalo akoragwo mwena ũrĩkũ mũciĩ kũrĩ gwĩtagwo atĩa kũrĩa Machakos handũ hetagwo atĩa Yata Plateau kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Yata Plateau nĩguo wĩtagwo no nĩ Yata Plateau no rĩu agĩtwo Yata Plateau nĩ ya Chalo mamĩtagwo ũguo. Victoria kanini nĩ twakũkethia mũno maitũ mwe yakwa athime mũno tiguo kabisa ndakinya ndũmĩrĩri na gĩtoro ndĩenda rĩu ũndehere andũ acio angĩ rĩu mwokenaga nginya rĩu ũkahangi hasa thiũgĩre andũ acio angĩ njega. Alright, tuthiĩte oro wega na nganyita ndũmĩrĩri mũndũ gwĩtwo Mũndia Joe Mũndia wa kũrĩa Rũirũ. Asante sana ũranjĩra Rũirũ twĩ loud and clear na ũngetherie mũhesh Kĩng'ara no mwĩre atĩrĩrĩ ũmwĩre Gacĩra ka mĩtĩ kenda nĩkĩ atanakarĩkia nĩ ndũmĩrĩri ndatũmirwo nĩ andũ a mĩtĩ kenda. Rero nĩ Elena Gacongo ndigane na njamba nja nĩ ũhoro ũcio itokorwo nĩ roimĩririe no ũndũ wa ma nĩ atĩrĩrĩ mwana no agoka na no agakũra na atuĩke mũndũ wa bata bũrũri-inĩ ũyũ. Alright, thank you so very much na ngacokia ngatho nĩ tondũ wa ũnyitanĩri wanyu. Aya rĩu njetereire DJ Charles, thank you. Nĩ wanjĩra Kanyeki-inĩ is in Meru. Aya nĩ wanjĩra nĩ ndageithio nĩ Pastor ũgeithie Pastor Waithaka, thank you. Of Turning Point Kahawa West, Pastor Waithaka ũgeithĩke mũno, you are a great man of God, thank you. There volume iko down tamaka volume ya TV hivi inama kigotha mwana itu there volume ya TV hivi ta imagine kama igarange habari yenu inyi mtagwata Queen cake waja Win cake kuma mwana uliku Mete Ebu no gikara Kajiado wene we umire Kajiado we inake uyu Jetagwo Jacqueline Muthoni kuma ku Embu no njikaraga Nairobi rĩu uyu ni wanyu ni kazini yakwa ni kazini yako araire gwaku rĩu rĩ minikiti ni ũrakinyire thaa cigana Ndakinyire thaa 4 na nuthu thaa 5 ndiete rĩu rĩ ndũkamake nĩ ũgũcoka githĩ tũtirakĩaririe nĩ ũgũcoka Kajiado ũrĩhaga mbia cigana Kajiado ni 250 nĩ 250 kaciagĩire goro atĩa kana mũndũ nĩ aheo nginya gĩa kũrĩa ngari-inĩ nĩ ũgaikara ũguo kaneana na gũtirĩ kĩndũ ũkũheo nĩ ikanga gũtirĩ nĩ magĩthũkire rĩu rĩ karibuni sana. Thank you. Win Kate you waja kuma Embu rĩu rĩ wethaga u jethaga sister yakwa sister yaku your sister tagwo atĩa Mary Ndithi Mary Ndithi tanjĩra atĩrĩrĩ Ndithi mathire nao Ndithi mũndũ ũcio wa mũikĩtie rĩ magũrĩte mũgũnda na kũu Embu na kũu kwĩna damu ĩtagwo Gĩtarũ damu tondũ ithe wao father-in law arutaga wĩra kũu wa Kengen
riu akiona agure mugunda hau riu riria nenda okubiriria sawa riria mbathaini ro wao aritaire ri magicoka Kisumu Githumu Githumu Kisumu kana Githumu ya Gikuyu Kisumu ya Wajaru okay mwana wanyu ri Mary Ndithi aikitio ni Mujaru aikitio ni mubere mende ya mbere no riu atigire ciana mucii ciana igiri no gaka maciarite na Mujaru ri aciarite ciana igiri twins na Mujaru kamwe gakua riu gakua ri kaka katigarire ni kwathire nako Kisumu gaka getagwo atia gaka gatigarire Wawira Wawira riu ri mundu wa muhikitie ni mumui ndimui ona ndokire kuga agithie nake ni okire mucii Mujaru ni okire tondu no nie ndiari kuo ni akigeririe ni okire riu akimu na turari ohoro wa miaka iriku mathire 2018 ori 2018 no riu mathie ri ni twaragia thimu gicoka no riu ri 2020 riri orire kuma guku athire riu mathire Githumu akiuma ku family ini iyo ya Mujaru akiaga ni ora ngiurirwo thimu nie ngirwo atiriri kana ndaurirwo thimu ngirwo ni ora na ni atiga mwana ni kawawira ni atiga no last year ndaurirwo thimu ringi nderwo ni aragirire mwana no na ni auragira thimu riria ari ku Githumu ndenda wiki oguo aciari aku meho baba mutheri no wiku ndenda wiki oguo wairie Mary Ndithi umwire we guhugwa kameme eyumirie ndete guo tamwaririe sister yakwa Ndithi nira gucaria varia fondioni winiki no mwire ni winiki ni wanja wenyu uria wari munini nira gucaria na ciana ciaku ni irauririria kuria nyina wao wathiire ici ucai inyiririkite muno itakuona mami wao riu utungikuona ni tukwigwo twacokia ngatho tondu ana baba ni warwarire atindaga agigitana maritwa maku na areta mundu utariwe riu ana angikuona no aegue emwiganiru no ahone no ahone nundu waku kiambu tugakubona kuvora no avore okay ugiuga kuvora ni kuhora kwa njenga wa gitowero riu ni ndona he mundu witagwo DJ Talis onake no wakuwebu no enda kwaria githweri ithaa yothe tutikamenye ati kuhona ni kuvora riu ri mundu gwitwo Mary Ndithi nitukumwona koguo ni kuhitania mahitanie na Mujaru ucio ri ni ikaraga kimuraga tondu ni auragira thimu mara kinjira ndumira fia tondu nie ni auragira thimu muno akamura ni amuhura ajira ni amuhura ndimutumire fia ona ndimutumirite fia maita meri ndukamake riu ri Mary Ndithi aria hothe ori wanja wanyu ni aragwetha wanja ori atigitwe munini riu ni anenehire ciana ciaku ni iragwetha ena ciana cigana atigire igiri kamwanake kagendo niwe mukuru akafuatwo ni mugambi mwana riu mundu kamwanake kiambu mundu iga kamwanake na keritu good riu ri ni ngwenda riu mucoke na riu ri ni hari kaundu turabangite ni undu wa gugicoka riu no haria itete guo ukunyandikira message undirikanie na namba iyo sawa murathimwo muno na ni njui mundu gwitwo Mary Ndithi ni tukumwona ndenda mume niguo turikiria andu acio angi niguo Ngai amurathime all right thank you ino ni tabarira ya njanjo na turethana na mundu ugwitwo Mary Ndithi
Mary Ndithi ahikire kuria kundu gwitwo Kisumu na ni acokire riu agikiura na athiite na kairitu getagwo wa wira. Riu ndirenda we Mary Ndithi haria hothe uri ciana ciaku ni irakumiss ona andu anyu, please coka na mucii. Alright, nawe ni njui uroria atiriri ngiri wiha ni njui urethana na mbeca ciaku twari horo wa 400,000 Kenya shillings cash money, mbeca iria we ugukorwo ugibanga nacio. Ndira gutuma thiini wa paybill number niyo 787845 787845 account name Demwakei 787845. Just imagine icio cigwikirwo na mirurumo iri ugwikirwo riu magana meri icio ingi ningi magana meri mubangane kana ni wahurirwo thimu mwena uria ungi ni ukuneana either account na muno tungienda uneane namba ya thimu 787845. Just imagine riu ni ukihana una ciringi ngiri magana mana guo kuruma mbere gakari githe ndo riu magana mana githe to mundu twagure gakari ini mso oge neo magana mana oge kate namo no kugura mugunda mso kai weda ukahika wena mugunda weda ukahika wena mugunda wena gwaku riu muthuri ahike athamere gwaku kana guthiate na agikorwo he muthuri uranjigua ndukanetikire guthii guthamira kwa muhiki ni uru muno uri tiwa uri tanagia ogatunywa remote no kerwo thie muno ni uru muno na thurira manajigua manajigua mundu athamagira kwa muhiki kwa mutumia mundu athamagira mutumia ni yo thamaga katigua maitu kandi ndaria no age ni guthama guthie kuri oki ni mutumia ni githe tiguo mutumia ni endaga kuigua kiuga ati gwakwa kwa jareta na atumia inyuire ke inde mwire inyi mwire hatari muthia kundu kwene mukoiga ni kwanyu ni mutumia ni mendaga riri magakora kundu kwene makoiga ni gwaki ni kwao ni gwake no ti ati gwake aroiga gwake asa ni mendaga guthie kungi wai kwa we mundu me chalo wenje ka we gitoero we uthikiririe muno ndukana thamire kwa muhiki. I cannot. All right. I had to niya moka ha muriega. Turia. Aya wedera ugubanga na ihenya niguo twarie na andu aya 787845 787845 account name Demwakei cia mariru ihikirie hakuhi kuriruka riu ri inyuiri ni mwoka we witagwo Sara Wairimu kuma ku Murang'a Karinga Wairimu uyu ungi nu ni my sister witagwo njitagwo Jenny Jerry kuma Murang'a Karinga nawe riu ri mwe guku mwethaga ciana cia my sister ciana cia iyo sister uyu wetagwo atia Elizabeth Mwihaki Matu Mwihaki Matu riu ri Matu ni baba wanyu alright Mwihaki ahikire kuria kundu gwitwo Embu kana Meru ahikite Nyeri Karatina ni Nyeri Embu ni angime mwena ucio ungi ahikite ni mundu gwitwo Gicohi na riu ri Gicohi uyu ri ni mwe kwao asa tutie kwao mutie kwao Gicohi kira kia mwana wanyu na agithii nake ni guthiaga uguo ona aria angi aingi aria ndakorwo ngi interview haha uguo ri ona matie kuria andu ao mahikire na kaundu kau guciene geguthiga gicenjagio niga mundu agakiuga tuwe kuri maku mamu agakomborete ni sawa riu ri ni muri moka kwa jaja ni nditoka ni woka igwetha twana tutu kana kamuga gwitwo Dennis Diang'ui now Grace Waboi ria muico ri kwirigana na andu aya ri ni your sister
Akuita 1996. 1996. Ndio niguo tuonire ciana icio hindi ya mathiko. Magicoka magithii na mundu uyu gwitwo tata wao wetagwo Wairimu. Wairimu. Na horo cio githira. Na nginya umuthi uyu. Mundu uyu amuhikitie ta ndirikanie ta gwate. Gicohi. Gicohi ri. Gicohi aimite ku kana ikaraga ku. Na my sister. Maikaraga Kasarani. Kasarani. Mbere yo Gicohi arutaga wira ku. Hindi my sister yuka gukua arutaga biacara ciake. Ni ari na biacara guku Nairobi. Ha. Thutha wa Afya Center. Onendeire bia. Au niho ngwendaga kumenya. Alright, riu nginya muthenya wa umuthi. Mutiri mwana ciana cia your sister. Alright, mundu gwitwo Dennis Diang'ui na mundu gwitwo Grace Wambui. Andu aya riu no ngwiciria ni andu anene. Ni anene. Mamu wanyu eho? Asa kwite mbere. Baba wanyu? Onake. Na riu ciana ici cia your sister ri. Nona riu mungiaga gucietha ta riu na inyui nacio ciana cianyu nyingi nacio ningi. Na ni Nairobi. Kwaja uikaraga ku? Embakasi. Embakasi wetha ikaraga ku? Gatundu. Nona Embakasi na Gatundu no na Nairobi ni undu umwe. Acio nao makorwo ringi mari o guku. Magacoka macemani. Igua ati ni mwareherwo thoni. Ukiigua makiuga ni njitagwo Diang'ui. Riu mungiigua atia? Riu kuona ni undu muritu. Ni wega ni mukite wega ni gukinya ikinya riri. Ithuire no turauruta. Ngwenda mucoke mwena uria heno ngari. Njoke. He kaundu ngwenda tubangane na inyui. Githĩ tiguo? No hindi ingi mutiukite na mundu wa Gatundu. Asa. Mundu wa Gatundu yanyu ni North kana South? South. Handu hetagwo atia? Hetagwo Handege. Handege. Ungithiria andu wa Handege no ndiroka ngutume ngeithi. Alright, thank you. We haria uratuthikiriria na kuria uratwirorera ni ndamenyithio ati TV na volume ya thi no Elena Gacoma wanjira atia tareke ndore message yaku 101.1 FM still off air na kuria Murang'a we are off air igwa uru muno mitambo bado tuko mitambo bado kutoka jana gicere boda Murang'a ndio kuona andu a Murang'a na ni kesabe tugaithie mamu wanyu ndetiguo mamu wanyu no wetagwo atia nyina wa mutungu no mutungu tiwe ndogitwo mutungu na andu a Kairo mathioya magaithike na kaire tukanyu karia kanyina wa mutungu karia gokire guku gwa Kameme na gaka tukahoyagira Ngai na turaga train gokire geka intern na uno riu kewira bas no na kone kana gekio fio na gwetua gakigu we tumathara utwoko ugo getua nduri kindu ona riu na riu githia ndiakwirire ugo no that is the way to go. Alright, jetereire andu acio angi magioke muthoni na ngwiraga ni who knows kana ni tugakora we head of radio tugioka guku kuhonjwo ati dhahabu cia teneri ni tugakoraga. Alright, Elena Gacoma wanjira TV is okay in clarity and sound. Maybe the viewer should check their settings. No given na gathina ga TV gukorwo na volume ithi reke he andu jetereire twambe riu tuke tumarikirie na aya ni andu makoretwo magiethwo no we ndenda wikare hau unjire utue cira unjire uria gugikaire but in the meantime we ndenda we nayo korwo wina kingotore na riu mundu ugwitwo Gerard Kinuthia riu ucio 400,000 Kenya shillings ya mbere ucio ni ahiuka nacio tutigitie ciringi 400 he mundu umwe na bonus cia andu 10 ndenda waigana riaku urekire thiini wa paybill number no paybill number ni 787845 787845 account name nyandikira ndemo ake aya 787841 no 787845 account name ndemo ake. All right, tuthiete oro wega na jetereire andu acio magikinyi aya. Alright, ukuigua wega we njeroreire na we urathikiriria agikorwo ni ukwaigana riaku urikire ngwira no nginya ugeka kaundu wikire thiini wa 787845 account name demo wa K aya 400,000 Kenya shillings up for grabs. Twathiki
All right, my brother. Sasa uko fiti? Wewe unaitwa nani? Dennis. Dennis, can I have Dennis with you? Kare we mujeshi wa Navy. Asa ndio Mukenya. Rĩu-rĩ, we wĩtagwo Dennis wa Thuta Ndiang'ui. Na atĩrĩrĩ, he kũndũ ũrutaga wĩra kwa redio. Tondũ mũgambo ũcio wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩruta kwa redio. Nĩ werwo ũguo? No wĩra tũracaria. Nĩ ũrĩ werwo ũguo? Ndawerwo ũguo. Ĩni kanda ĩno ngĩkĩoya twa advert tũgagĩikia. Kana tiguo mũndũ ũgwĩtwo we nĩwe wĩtagwo Ndiang'ui. Ndiang'ui. Ndiang'ui nĩ surname yaku kana rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩkũ? Rĩtwa rĩakwa nĩ Dennis wa Thuta Ndiang'ui. Dennis wa Thuta Ndiang'ui. Wa Thuta. Koguo rĩtwa rĩaku nĩ wa Thuta. Wa Thuta. Kuma county ĩrĩkũ? Nyeri county of course. Kuma Nairobi. Nairobi. All right. County of origin tondũ Nairobi nĩ gũgĩũka twagĩũkire. Niĩ ndaciarĩirwo gũkũ Nairobi. Yaciari? Yaciari na moimĩte kũ? Maumire mũthee nĩ aumire Nyahururu. Na maitũ nĩ aumire Murang'a. Murang'a. Were ndaigua biũ ũciarĩirwo gũkũ Nairobi, ona gĩkũyũ gĩaku nĩ gĩa kũndũ kũrĩkũ? Gĩa Nairobi. Na nĩ kĩega. Kĩega. Rĩu ũikaraga mũtaa ũrĩkũ? Niĩ ndikaga o Thika. Thika? Kana Eldoret. Koguo wĩ wa mĩena ĩrĩ? How? Tondũ ya wĩra. Nĩ tondũ wa wĩra? Okay. Wĩra ũrutaga ũrĩkũ? Wĩra tũrutaga ya kwendia maboga. Na kidogo nilikuwa nauza masimu. Leo thimo nĩ cia Thika kana mboga kana nĩ mboga? Thika nĩ mboga na simu Eldoret. Thimo Eldoret. Eldoret na niĩ heri ndokaga. Rĩu Ngai mwathani gakũrathiĩte gũkũ. Heri ndokaga na rĩu ndoka rĩ ndendagia kũndũ gũgwĩtwo thoko ya West Market. No niĩ ndendagia nguo ciarĩ cia guoko gwa kerĩ. Maguo. Rĩu-rĩ, mwaciarĩtwo mũraigana? Tũciarĩtwo twĩ erĩ, niĩ na my sister. Your sister tagwo atĩa? Agnes Wambui. Agnes Wambui. Agnes akoragwo kũ? Thaa ici Rwai. Rwai. Wĩra. Wĩra. Na thengio mũno nĩ ũndũ wa gũgĩũka, gwĩtĩkĩra gũgĩũka. Rĩu-rĩ, mamu wanyu oimĩte Murang'a nĩguo wanjĩra. Handũ hetagwo atĩa? Ona ndioi. Ona ndoi. Leo ni ya tata wanyu your uncle, cousins from the other side. No wende kumamenya. Sasa that's why I'm here. Ndoiga no wende. Very much. Yes, tondũ nĩ wega andũ mamenyane. Yes. Rĩngĩ nĩ mũcemanagia rĩngĩ na makazini maku na gũkũ Eldoret Thika. Nĩramenya. Na nĩ wahikanirie kwanja? Bado. Nĩwona rĩu ũngĩcoka ũhikie iyo kazini nĩ ũru mũno. Ũkatie iyo kazini. Ni mbaya. Nĩkĩo tũkĩrĩ haha. Your mom eho. Asa, ni pass. Ahurũkire ni pass ile. 1996. 1996. Agĩthikwo kũ? How do you? Rĩu nĩ wega rĩu history te ũrĩ gũkĩmĩmenye. Haya, baba wanyu nake? Nake nĩ akuire. Rĩ? 2012. 2012? Okay. Nĩ ahikanĩtie rĩngĩ? Na rĩu mwĩna step? Rĩu tuna step mom. Na step brother na step sister. Na step brother na step sister. All right. Rĩu rĩ gĩtũmi kĩa ngwĩta nĩ ndenda rĩrĩ. At least andũ ũtũngĩmenya your roots. Na nĩ wega. Tũmenya Murang'a ĩno nĩ ĩrĩkũ. Nĩ akina nani hao. Tiguo. All right. Nĩ ũrĩ wageria nĩ ũrĩ wa make effort. Mũndũ gwĩtwo gĩtwara thio ndahere andũ acio angĩ. Kũi gĩtwara. We only have 5 minutes. 5 minutes only. Rĩu rĩ gwenda ũgũikara ũrũgamĩte. Okay. Tondũ wa maũndũ matiganĩte. Microphone ĩrĩa itũ ĩha chano. All right, thank you. Rĩu thimũ no ũrendia kana nĩ watigania nacio? Nĩ ciarehire thĩna ĩ? Okay. Nengera mũthuri ũcio microphone ĩyo. Koguo rĩu currently ũrendia mboga? Currently nĩ mboga. Ũcirutaga kũ? Rwai. Rwai? Tũracitwara na Thika. Na no wĩyũmĩtie? That's very good. Rĩu rĩ we mũthikĩrĩria reke hambe njige itambu getha rĩa mũico nĩguo tũthiĩ mwena ũrĩa wendera gũgũtiga na rĩu ngĩkwĩra we nĩ ũgwĩbanga na mbeca ciaku thĩinĩ wa paybill number nĩyo 787845
account name demo K 787845 uthi mwana uria twina mwanake very interesting no gari very interesting na ni mwanake mwega this American height na wajirie nduri na andu ndana andu makiandikira message ati yo ni ati ni mani service ni ndona andu makiurio guo. How old are you? I'm currently 29 years old. 29 years old. No hikitie ri kugia mundu kana wena you searching kana hena andu wigite handu ha kadogo thaisi no gucaria well-being kwanza wambia ugia kaindo mundu mienda kwamba ugetha mbia wendo ni gugwetha ba hiyo itapatikana baadaye, si ndio? Kwanza tutafute pesa kwanza itatugu riu ri haha hena andu me haha na ona mokite gwetha andu wao na riu no marakietha o andu wao. Iyo mama enda gwata Elizabeth Elizabeth Muhaki. All right. Na ndio kwao ni kuna kiki. Only thing I know ni ati Muranga. Alitoka Muranga. Muranga. So my sister's sister to my dad. Yeye ndiye alikuwa anajua information but hakuwa anajua exactly. Hemo ndio mwe wao. Ndio watu. So from this show Doiga tere hemo ndio tata wanyu litwa yake. Anyway, to cut the long story short, I want to introduce you to very important people. Adwavata muno. Egi no tutaithania na ukumenya. Yana mutumia wi haha. Witagwa atia manengera microphone. Tagwo Jerry. Jerry. Usionge. Sara iri mamato. Muri ari no mukuru. Newe. Haya ni wale na your sister. Etagwa atia? Elizabeth Muhaki. No wale mukuru. Newe. Deure. Tamaka mwana uria mutura mwethaga yoyo Dennis no these are your aunt ni tata anyu ni tata anyu no acio matio icio riu tata kwiririo mwana kiucio tondu ni ndakirikia riu ni wanyu mwana kio ni akoretwo nake akienda gwetha andu ao roots ciao cia mwana wa mamu wao na mwanake very hard working mwiritu wao wetagwo Wambui RY etiguo mera na hota guka just tamere wewe wetagwo tamere oya microphone introduce yourself. So akia maitu dakenya ona first of all I need to give a vote of thanks tondu ere wira mweka ni njega muno ni kazi ya kumakinika alia na githwari tondu na gikoni kira hora sema so mimi ndio Dennis Diangui. Mzee alituacha 2012. Mama mnajua mambo yake lakini so tuliweza kuwapata through Kameme na tamere hiyo sister kule ali sister saizi ako Rwai ako salama ako na mjukuu wake alizaa mama so ako na moyo wake mdogo 5 years old so tuko salama tunashukuru Mungu. Aya tata uyu niwe ukoretwo agiuka muno ta munengere tata uraigua atia riu thaici gukena na gucokeria Ngai ngatho ni njui ngoro yaku ni ngenu na ona ndona maitho me maigu uguo ni ndamenya ni maithori ma gikeno mwiri mukarira maithori ma gikeno na these an encouragement kuri andu aria no mathikiriria njanjo na matiri mona andu ao ni njui no mekumona ikuguo ni gwera mo welcome muci ni mugukimwonia niko tiguo na hote gucemania na cousins yake all right thank you ni tabarira ya njanjo even twarikia na